Kiumia kiria kirerĩgagĩrĩrwo kũiyũrwo nĩ ũrugarĩ wa kabini kaunti-inĩ ya Machakos, ihenya-inĩ rĩa kũiyũra gĩturwa gĩa seneta kĩrĩa kĩrĩgĩte gũtigwo ũtheri nĩ mũtigairĩ Boniface Kabaka. Thikũ inya cia wetereri ũyũ cia gũkorwo na ũkiri mũnene thutha wa ahũranĩri kwanĩrĩra nĩ makanyĩra mĩcemanio yao na mũingĩ. Hiyo ni jambo mzuri kwa sababu hatuwezi weka campaigns mbele na watu wetu wanaendelea, huu ugonjwa unaendelea kuenea kila mahali. Lakini ikiwa kuna kongamano ama mkusanyiko wa wananchi mahali popote, iwe ni siasa, iwe si siasa ni jambo lingine. Kama leo tumekuwa kanisa hapa, ni lazima zile regulations za serikali through Ministry of Education zitiliwe maanani. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Yata Francis Mwangangi nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩa president rĩgiĩ gũkanja mĩcemanio ĩno, watho ũrĩa ũroneka gũkorwo ũrĩ na mageca ũkinyanĩria-inĩ waguo, amu kũrĩ ona ateti matanyĩte na marĩkĩtie gũthugunda njĩra cia wara gũtũngana na mũingĩ ona watho ũyũ ũrĩ ciande-inĩ ciao. Huu ugonjwa si mchezo, unamaliza uchumi, umefanya watu wengi wapoteze kazi zao, umefanya watu wathoofike, hata familia zimeachana kwa sababu hawana chochote cha kutegemea. So si mchezo, lazima tuunge serikali mkono ndio kwanza hili jangwa la covid-19 iweze kutuondokea, tuweze kurudi mahali tulikuwa. Mũhũranĩri na tigiti wa kĩama kĩa maendeleo chap Mutua Katuko nĩ akajĩte mĩcemanio yake na mũingĩ ona gũtuĩka no aroneka kũmĩrĩria matakĩrĩndĩ na njĩra ya kuga timu yake ya kambini nĩ gwetha njĩra ingĩ cia gũkinyĩria andũ ndũmĩrĩri yake na njĩra ya gũthegania mĩcemanio ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ya kũgirĩrĩria covid-19. Ile tutafanya taenda kampeni ya chini ya maji. Sasa tunataka kufanya chini ya maji tukiwa watu wawili watatu, lakini sio sasa kufanya katika platform. Kwa hivyo lazima tuende na hiyo directive ya president ili tusihatarishe maisha ya wapiga kura wetu, watu wetu. COVID is real. Huu uchaguzi unaokuja si mchezo. Huu utapeana direction ya siasa za mwaka 2022. Kwa hivyo ni vizuri tusicheze na kura. Ni vizuri tupige kura. Ni vizuri tulinde wizi wa kura kwa sababu tunajua baadhi ya watu tunaoshindana na wao tunawajua ni watu wa aina gani. Itigarĩte o thikũ inya tu mbere ya mũingĩ ũrike ndebe-inĩ, ateti marecũrania njĩra iria makũhũthĩra gũkinyĩra mũingĩ mbere ya ndirisha ya kambĩini ĩhingĩtwo. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.